na andu 50 niguo itikirike gukorwo ikanitha. Undu ucio tukona ni makanitha maya manini muno na athĩnjĩri Ngai na hunjia ya nini maraninwo. Kanitha kuregana na ndereti uramati wa dini bũrũri-inĩ. Mathaa 10 guku guothe ni kuraumanire maĩ marambia gũitigĩra mĩrigo na mararĩ maingĩ ũndũ ona tũtangĩra hotire nginya gũthara mĩrigo, so nĩtũrarekereirie mĩrigo ĩthũkio nĩ maĩ. In fact ĩratuĩka iheo ta cikĩhota o mũndũ akĩhumbĩra gwake na wahumbĩra maĩ makaingĩha makahana ta magũkĩra, especially ta mwena ũrĩa wa dry goods. Actually some of them have suffered a big loss. Aikari a Nyeri gũtetia kũhingara kwa mĩtaro na mwaraho o hĩndĩ kwaura. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ mĩrimũ ya maitho ĩrĩa ĩragũmĩra aikari a Longonot. Ni hwaini ungi mwega wa tariki 25 mweri wa 10 ngehoka ati kiumia giaku ni kirakorirwo kiri kiega riu cihanda thaa 1 ndoka ni gogoro ngikumenyithia mohoro ma Inoro hwaini. Ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na kemutauri tuna njira ya shiko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria maafitha a borithi mwena wa Girigiri ni marathuthuria mutino uria urokire kuraga andu 6 hau mwena wa Soesambu thutha wa ngari ya ukiumbe kugutha kiongo gwa kiongo na bathi imwe ya ukui wa muingi kiroko gia gukia umuthi. Kuratuika atandatu aya othe ni arume maraumite igongona-ini ria mathiko mwena wa Githumo muthenya wa ira. Ngero ya mutino uyu igikirwo mukonde-ini munene wa borithi mwena wa Gilgil niwe Wilson Mwakio. Ritana ria ndo guthingatithio menyereri munene barabara-ini makiria riri kuraura rikitio ni Wilson Mwakio OCPD wa Girigiri goko Naikuru. Mathaa manini thutha wa arume 6 aria maraumite igongona-ini ria mathiko Nyakach kaunti-ini ya Kisumu gukwira mutino-ini wa barabara itura-ini ria Soesambu barabara-ini ya kuma Naikuru guthie Naivasha. Nataka kuwahimiza madereva na watumiaji njia mahali popote wawe waangalifu, wasiwe wana overtake bila mpango, bila kuangalia mbele iko namna gani, hasa wakati huu, wakati tunaelekea musimu ya Krismasi na masherehe mbalimbali. Ni mutino hanekire thaa 8 cia utuko wa gukia umuthi thutha wa bathi ya kambuni ya Promise kuguthana kiongo gwa kiongo na ngari nini iria igukuite arume aya 6 kuria eri ni Peter Ogola wa miaka 26 na David Ogunde wa miaka 43 aria marikitie gutamburwo ni andu a nyumba ciao. Wenye alinifungulia mlango, I've seen my younger brother lay down there. I was so confused, totally confused until now, because it was only my brother which we can cooperate with. Tunapofika pale kweli nimepata kweli ndugu yangu ameenda. Imekuwa shida sana kwa sababu hatujui ni nini imetendeka. Atujui ni nini imeendelea. Ni mutino riu ukinyetie andu 28 aria makwiriire barabara-ini no rungu rwa mweri umwe. Ni ndugu ambaye sijui sasa tutapata mwingine wapi. But nimekuwa na uchungu. Wale kutoka Nairobi juzi wakafika Nyakach asubuhi. Mazishi ilikuwa hiyo jana, wakazikana. Sasa jioni walitoka jioni wakisafiri wakikuja Nairobi. Ningeomba tu madereva wetu wafuatilie sheria za barabarani, manake tunapoteza vijana wadogo katika barabarani ambao wanaacha familia na familia inakuwa ngumu kujitegemea, manake waliotuacha ni kama walikuwa tegemeo ya familia ambayo wameachwa sasa. Girifotera Inoro TV kuma Gilgil kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina.
Nĩ ngatho Robert. Tukithie na mbere kĩa mawakiri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro nĩ gĩathĩte thirikari ya Uganda ĩrute kana ĩtarĩrie kũrĩa ateteri a ihoto cia ũmũndũ Bob Njagi na Nicholas Oyoo marĩ. Naguo bũrũri wa Tanzania wathĩtwo ũrute kana ũtarĩrie kana kũrĩa ateti acio kana ũrĩa mũteti wa bũrũri-inĩ ũcio Humphrey Polepole arĩ. Naguo bũrũri wa Kenya ũkĩũrio ũkinyũkie makinya gwetha kĩhoto kĩa raia aguo aya matoĩkaine kũrĩa marĩ. Mawakiri maya kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya marenda Kenya, Uganda na Tanzania ciane riboti ĩgiĩ kũra kwa andũ aya kũrĩa marorota mabũrũri maya nĩ mũtugo wa kwagarara ihoto cia ũmũndũ na rĩu makĩenda magoti ma mabũrũri maya mahonokie mũingĩ wao. Ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho nĩ ĩraregana na rĩendekithia rĩa watho wa kũramata kanitha rĩa mwaka wa 2024 rĩrĩa rĩthugundĩtwo nĩ wabici ya mũnene wa watho. Makanitha maya maugĩte rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩa kũhinyĩrĩria kanitha na makĩria cia kĩroho na gũkinyangĩrĩria ihoto cia gĩgatiba cia wĩyathi wa ndini. Ningĩ makiuga thirikari ndĩbatiĩ kwĩgwatĩrĩria kanitha kumana na ngero ya Shakahola, ĩndĩ kĩrĩa ĩbatiĩ gwĩka nĩ kũgatha honge cia ũgitĩri. Wangari Maria wa Mũigana nĩ wori na riboti ĩno. Makĩmũrĩka icibaũ 8 iria irĩ rĩendekithia-inĩ rĩrĩ rĩa watho wĩgiĩ ũramati wa kanitha na ngwatanĩro ingĩ cia ndini, atungatĩri a kanitha cia kĩroho rungu rwa iburi rĩa Pentecostal Voice of Kenya maugĩte watho ũyũ nĩ wa kũhinyĩrĩria kanitha na makĩria kanitha cia kĩroho. Nĩ ũndũ ona commission ĩrĩa ĩcagũrĩtwo gũtirĩ handũ kanitha wa Pentecostal kana makanitha ma Pentecostal maratuĩka represented kana maratuĩka atĩ no makinye handũ marũgamĩrĩrwo. Hamwe na marĩa maratetia watho-inĩ ũyũ nĩ rĩendekithia rĩa atĩ wothe ũramũrwo gĩturwa-inĩ o gĩothe ũtongoria-inĩ wa kanitha nĩ abatiĩ gũkorwo arĩ na ikĩro cia mathomo. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie gĩkauga harĩ erĩ kana atatũ magomanĩte na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai na hau nĩho Ngai akoragwo. No rĩu biru ĩno ĩroka kuga atĩ kanitha no nginya ĩkorwo na andũ 50 nĩguo ĩtĩkĩrĩke gũkorwo ĩ kanitha. Ũndũ ũcio tukona nĩ makanitha maya manini muno na athĩnjĩri Ngai na hunjia ya nini maraninwo. Ama politician akija kwa kanisa yako ijulikana amekuja inafungwa. Sasa itakuwaje na hakuna vile tunaweza zuia hawa viongozi wetu ambao wamechaguliwa na watu ukuja kanisani? Todo biru ĩno yũkĩte nĩguo ona ashirika matikarehe mbeca ciao kanitha-inĩ na kanitha gũtirĩ hĩndĩ kĩgongona kĩngĩkorwo gĩtarĩ na ũhoro wa wĩrutĩri. Koguo mũndũ angĩrutĩra acoke ericũkwo hanini auge ndarendete kũruta mũhunjia nĩ ohwo. Na kuona thirikari ĩroya makinya maya kumana na ngero ĩrĩa yonekire mũtitũ-inĩ wa Shakahola, atongoria aya maugĩte thirikari ndĩbatiĩ kwĩgwatĩrĩra kanitha o rĩrĩa nĩ honge cia ũgitĩri na makĩria wa matũra ciagondereire kũgitĩra mũingĩ ũcio. Kanitha ici cia kĩroho cikĩhinyĩrĩria atĩ no mũhaka rĩendekithia rĩrĩ rĩteanĩrio na anyiti itemi makuruhanio mĩtaratara-inĩ o yothe ya gũthondeka watho wa kũramata kanitha ona kana nyũmba ingĩ cia ihoero. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Minister wa gĩthomo Migos Ogamba augĩte makĩria ma arutwo milioni 3 nĩ marĩkĩtie kũharĩrĩrio wega gwĩka kĩgeranio gĩa kĩbũrũri gĩa KPSEA na KCSE na thukuru iria ciatũmire marĩtwa ma arutwo ao gũtirĩ itatũmĩirwo mbeca. Kũngĩ na kuo mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augĩte mĩhang'o ya kwanjĩrĩria kĩrathi kĩa grade 10 mwaka ũkĩte nĩ reri-inĩ na thirĩ wa mabuku ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa acabithia urathurimo. Nĩtũrahotire gũconokia makĩria bilioni 1 tondũ tureka verification nĩ ũndũ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo chemistry tũrarunchire o mwana na namba yake ũcio nĩguo twĩkĩte. Tweka ũguo rĩ tukaiga atĩrĩrĩ ona mabuku no gũtũgwĩka nĩtũheanĩte mabuku makĩria 9.9 million tumenye kana nĩ mama kati mama nĩgetha rĩndĩ wakorwo gĩte mbeca ciaku ta mũrĩhi wa igoti. Ũndũ wa kerĩ nĩtũkoretwo tũgĩaka irathi makĩria 23,800 no mbeca cia thirikari arimũ tukandĩka 76 nĩ ũndũ ũrĩa tũthiĩte wega na tũrandĩka 24 tũgĩkinya mweri wa Januari. Koguo rĩ gĩthomo nĩtũrakĩrehera mbere ũguo mbeca nĩ nyingĩ irahũthĩka tũthiĩ kahora nĩgetha tũkorwo tũgĩũkia na gũthomithia ciana citũ nĩguo tweranĩire. Ningependa na naomba
muache watoto wafanye exams kwa sababu they have been properly prepared, na ile grade mtoto atapata ndio yake. Ndio vile tunataka kama serikali, ile grade mtoto atapata, tutapangia huyo mtoto kufanya maneno ingine hata kama grade yake ni ya chini. Ikiwa ni mtoto anatoka form 4, kama amepata grade ya chini, ataenda kwa zile tertiary institutions zingine kama TVETs na zingine. So hakuna haja muende kufanyia watoto mabaya ya malpractice kwa sababu mnawaharibia maisha yao. Tugithie na mbere muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese nene ya Nyeri Anthony Muheria ni akomithitie miario ya Namuku na Rumena iria koretwo igithie na mbere gatagati-ini ka atongoria guku bururi-ini. Muheria akiaria hindi ya ukungwiri wa kiririkano kia mukeni Irene Stephen Nyatha mwena wa Gikondi Mukuru-ini. Arauga atongoria ni mabatie gukinyukia nginyo cia mukeni Nyatha utungata-ini wao kuri muingi. Arauga ni uhoro wa giconoko kuona atongoria makiaria miario irumi irongoreirie nduriri kana utongoria ungi. Turarwo turirikane tukorwo turi andu atha, andu megoro nene, andu momagiriria, andu matarumi. Na mukeni Irene Stephen Nyatha aratwira atiriri, cokerai njira cia Kristo, mucenjie ngoro cianyu, cokerai njira cia guikarania, kuiguana, guteithania, na muno aria hinyiririku na aria mena thina rekei tumecirie. Uguo niguo ekire uturine wake. Koguo bururi witu rekei tuthikiririe ritana riri na ritana ria ungai, ritana ria ukristo riria tucokete kuhinga matu, na muno atongoria itu macokete kuhinga matu. Matiraigua ati ngoro ya tha niyo ngoro ya utongoria. Gutire ngoro enge ya utongoria giko nduri na tha, nduri na rwendo. Ngoro ya gwitira, kwirigaringa githuri, kurumana, kuonania hinya mo hinya, kuhinyiriria aria angi, ucio ti ukristo na ucio ti utongoria. Turomenya utongoria, turomenya uria Irene Muthungu akiruta athuri ndutu agikuyu andu airu ta wicirio ndu ta ucio. Na riu ithuĩ ni twaingĩrirwo ni witĩi, tutingiuma kuma makari-inĩ maitu manene, tutingiuma kuma handu haria twĩigĩte, tutingiuka gutungata aria ni ona turameciria. Rekei tucokere njira cia Kristo iria turonia ni mukeni Irene Stephen Nyatha. Ni kiheo kuri ithuĩ gũkũ Nyeri, na tugacokeria Ngai ngatho. Ngai aromũrathima inyuothe, tutuĩke andu atha agutungatana, na mwico-ini ona tumenye njira icio cia utongoria mwega wa tha na ngoro. Turio kuu kaunti-ini ya Nyeri onjoria tauni-ini ya Nyeri ni makaire thirikari ya kaunti yo kuhika guthingura mitaro ya gute mai ma giko kamwiria maingirite ugwati-ini wa kugwata mirimu iria yumanaga na mai macio. Ni thutha wa guthinga kwa mitaro iyo kwerekeria mai ma mbura mabiacara-ini mao. Ritana riri riukite riri nao aruna ao thoko-ini ya open air tauni-ini iyo manyitanire kugeria guthingura mianya iria iratigirwo thutha wa mbura kwa mbura mabati ma thoko iyo na maria makoretwo makiura kwa ihinda iraya na guthukangia imwe cia indo iria ciendagio kuu. Neo mihang'o ĩrĩa yatinda thoko-inĩ ya open air tauni-inĩ ya Nyeri. Onjoria thoko-inĩ no makigeria guthinga mĩanya ĩrĩa ĩratigirwo thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩrathandanire tauni-inĩ ĩyo kwambura mabati ma thoko ĩyo na njĩra nene. Mathaa 10 gũkũ guothe nĩ kũraumanire, maĩ marambia gũitĩgĩra mĩrigo na mararĩ maingĩ ũndũ ona tutangĩrahotire nginya gũthara mĩrigo, so nĩtũrarekereirie mĩrigo ĩthũkio nĩ maĩ. In fact iratwĩkia heo ta o mũndũ akĩhumbĩra gwake, na wahumbĩra maĩ makaingĩha makahana ta magũkĩra, especially ta mwena wa dry goods. Actually some of them have suffered a big loss. Nĩ mbura ĩtigĩte aingĩ ao rĩrĩa imera cia mbura cia hũra hũndi magĩtara hathara nene, ona thengia wa gũtũra makaire thirikari ya Nyeri kũmacenjeria mũgitĩre wothe wa thoko ĩyo. Ta serious ciagĩa maĩ no kũimba cimbaga, waru ciagĩa maĩ no kwanjia kũbutha, ona ta nyanya ciagĩa maĩ no kũbutha cibuthaga. Maĩ marathiaga gũkũ ta rũĩ. Mekĩona ihenya ũrĩa nenya tondũ mbura ĩno ĩngĩthiĩ na mbere na kuura ũguo, indo cia atumia me gũkũ na mĩrigo mĩingĩ na banda na nginya structure ĩno ĩrĩ hatĩka-inĩ nĩ cuma, nĩ kwanjia kũrota nĩ ũndũ wa maĩ macio maraitĩkana hinya ũguo. Na kuona maĩ maya maracoka gũtukana na marĩa mararera nja wa thoko ĩyo kũrũmĩra gũthinga kwa mĩtaro, maugĩte marĩ ũgwati-inĩ wa kũgwata mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko.
kiriro kiao no ta kia aya aria biacara ciao iraingirire mai macio thutha wa mitaro yo gukorwo ihingikite. Kwa ndagika ĩno ona mutumia ũmwe harĩa haroyagwo nĩ kamera mũno handũ he harĩa ũguo mutumia ona rĩu nĩ mũrwaru thaa ici nĩ mũrimũ wa heho ĩyo ya arthritis. Na rĩu nyene tũretigĩra gũkũ kwendagio irio nĩrendagia mĩrimũ ya cholera, mĩrimũ ya typhoid, kũngĩtuĩka rĩu maĩ marauma na kũrĩa na nja mahita makaiyũra makaingĩra thĩinĩ wa thoko. Tũragũraga mabati ũtukũ, tũgĩethaga mabundi ũtukũ nĩgetha tũthondeke. Koguo nĩtatũraire thoko tũgĩaka, koguo no twaririe na no twende mũno our governor atwĩcirie na njĩra nene atwĩkĩre repair tondũ in fact nĩ ta thoko yothe ĩraita maĩ. Mwena-inĩ wayo na kũrĩ o ũguo thirikari ya Nyĩrĩ yugĩte kandarathi ya gũthondeka werũ mũgitĩre wa thoko ĩyo nĩ heane, no mbeca ciayo itirĩ irarekererio kũgera mũtaratara mwerũ wa kũrekereria mbeca cia thirikari. Twetereire thirikari ĩrute circular ĩrĩa ĩkũrutwo ya kwĩra andũ mathiĩ na mbere na kũprocure. Wona circular yauma na tũcenjia kuma this week, that will be the first thing na tũkũmĩkĩra emergency nĩgetha tũrĩkie gwĩkĩra gutters icio tũthinge kũu mbura ĩraurĩra nĩgetha andũ acio mahote kũruta biacara ũrĩa magĩrĩire kũruta biacara. Mbura ĩyo no ĩracũngĩrĩirie mũiyũro icigo-inĩ ingĩ cia taũni ya Nyĩrĩ, kũrĩ ona imwe cia ngari ironekire kũhobanĩrio nĩ maĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV mataũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Thutha wa riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ twambe tũikĩrie oro hanini tu no nĩ tũgũcokorwo tũgĩcokereria nda mangĩ maingĩ ndũkehere mĩtambo-inĩ. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Food Fiti imenisaidia mimi kama mama mboga, haswa pia kwa kupata kipato imeongezeka. Vile kitambo ungepata nilikuwa nauza tu mboga kidogo tu, napata ni sukuma na spinach, but sasa tumeongeza variety. Kuna msheveve, sukuma na pia customers wameongezeka. Afya bora huanza na chakula bora. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwengi tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigo nĩ cio ikare. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabati. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, etia kabagara. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga, na nĩkĩo ithuĩ Maona Lands Limited tũrakũrehera broti cia 100,000 iria nĩ cia 1/8 of an acre.
kũrĩa Kĩnamba Nyahururu na tũgatwara andũ makone Saturday no. O rĩngĩ site visit nĩ Saturday no na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagudo Road twina broti cia 600 kũrĩa Muiga cia 500 na no tũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Allergy ya maitho nĩ ũndũ wa rũkũngũ nĩ thĩna ũgũmĩire aikari itũra rĩa Longonot gũkũ nĩ Naivasha na njĩra nene. Thĩna ũrĩa kũringana na ataaramu a maitho ũrarehwo nĩ mũthemba wa tĩri ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩu. Na rĩu mũingĩ wa matũra marĩa marigicĩirie ũrorio wambĩrĩrie kuoya njĩra cia kwĩrigĩrĩria amu thĩna ũyũ nĩ ũracũngĩrĩria andũ aingĩ gũthĩnjwo maitho. Ataaramu a maitho marauga allergy ĩno ĩrokana na rũkũngũ gũtũma maitho magĩe na mwĩthũa na mũrarako na makaimba. Ngige wa Nyamũ nĩwe wĩna riboti ĩno. Thabarĩ ya kũmũrĩka thĩna ũyũ wa maitho yambĩrĩirie thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Aitak ũrĩa ũrĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ wa maitho gũkũ, gatagatĩ ka arwaru 10 arĩa makoretwo makĩona mokĩte na mathĩna ma maitho, 8 ao kũrĩ na kĩgothi marigĩtarĩ aya makũranĩte gĩkoretwo gĩgĩkũra thĩinĩ wa ritho, na kĩgothi gĩkĩ kĩambagĩrĩria na ritho gũcenjia rangi kuma rangi mwerũ nginyagia ritho rĩgatunĩha na kũrigĩrĩria na kĩgothi kĩa rangi wa gĩtĩri kĩrĩa ndagĩtarĩ aratũtarĩria atĩ kĩrethondeka kĩrigicĩirie gĩcigĩrĩra gĩkĩ kĩirũ kĩa ritho. So kuna a common eye disease inaitwa pterygium. Unapata ni kitu iko very silent, uwezi gundua ni shida ya macho, inaanza kumea polepole kuanzia from here ikielekea kwenda kwa pupil ama iris. Na kuona gĩcigo gĩkĩ kĩa Longonot o nginyagia mai mahiũ nĩ gĩkũrĩkanĩte na gũkorwo na tĩri wa mũthanga. Kĩgothi gĩkĩ kĩyũmbaga ritho-inĩ kũringana na marigĩtarĩ aya kiumanĩte na maitho gũcemania na rũkũngũ rũkĩrũku rũrĩ na tũcunjĩ tũtangĩoneka twa mũthanga tũrĩa twatonya ritho. Mũikari ambagĩrĩria kũgĩa na mathĩna ma gwĩthũa maitho na kwaga kũrigitwo na ihenya. Thĩna ũyũ thiaga wĩhĩrĩirie o nginyagia kĩgothi gĩkĩ gĩkeyũmba ũndũ gĩtangĩninwo nĩ ndawa o tiga mũndũ athĩnjirwo nĩguo kĩrutwo. No mbere piũ matanambia kũigua ta mena mahuti nĩ gũtunĩha matunĩhaga piũ ũkona me matune na gũturaga tu. Nĩguo ndacokire ngĩambĩrĩria kũigua mena indo cirakũra ta hena kĩndũ kĩrakĩkũ thĩinĩ ta mahuti. Ta rĩu ũngĩkorwo na thĩna ũcio nĩ ũkoraga kwĩna rũhuho ta rũu ka rũkũngũ, mũndũ agĩthũa maitho akĩremwo nĩ kuona wega, ũkaigua nĩ ũnogire kuona, ũgeciria nĩ ũndũ wa kawaida, no ũkoragwo ũgĩthũkia maitho makĩria. Riboti ya Ngige wa Nyamũ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikĩru makĩria mohoro-inĩ ma thaa 3. Tũgĩthiĩ na mbere, ikundi 17 cia atumia kuma matũra-inĩ ma ũkũria wa macani gĩa Kagundo rungu rwa itinga rĩa Ikũmbĩ Kĩgumo nĩ irehetwo hamwe na gũthomithio ũrĩa atumia mangĩhĩmbĩria ũrĩmi ũtiganĩte thengia wa cai, ũigithia na mũbango wa marĩhi ma thibitarĩ rĩrĩ mahobanĩirio nĩ mĩrimũ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria, magana macio ma atumia maiguithanĩirie gũthondeka na kwandĩkithia gĩkundi kĩmwe kĩnene nĩguo mamathagie ũteithio kuma honge-inĩ cia thirikari na ikundi itarĩ cia thirikari marĩ hamwe. Rĩenderio-inĩ rĩa macani mwena wa Kagundo wodi-inĩ ya Kinyona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a, nĩkuo atumia ikundi 17 macokanĩrĩire kũheo mathomo ma thikũ ĩmwe.
maria maharĩrĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa macani wa gĩcigo kĩu gĩa Kagundu ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa itĩnga rĩa macani rĩa Ikũmbĩ nĩwe Onesmus Kĩbũna. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ ũhoro wa macani no wĩke kaũndũ kangĩ, no ũkorwo wĩna kĩndũ ta mĩtĩ ya avocado, na ta ũrĩa tũĩ Murang'a nĩ leading producer ya avocado, no twĩke kĩndũ ta dairy farming, chicken farming, na tikuga tutiganĩrie cai. It is to diversify even their thinking. A solid group. No ici ciao nyinyi ithie na mbere yota ũrĩa rũĩ rũkoragwo na tributaries. Hĩndĩ ya mathomo maya abitha mabengi, kambuni cia insurance, rũgamĩrĩri wa macani gatagatĩ kangĩ mahumbĩte riri kĩũngano kĩu, haha mwaria thutha wa mwaria magĩtara na kũhĩgia atumia acio njĩra mwanya mwanya cia ũrĩa mangĩhũgũkĩra ũrĩmi ũngĩ thengia wa cai, ta ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, ũrĩmi wa makorobia, ngũkũ gatagatĩ ka ũrĩmi ũngĩ. Atĩ no tũhote gũteithio mũno na tũhote gũteithio na nĩ NGO ona mabengi macio, na nĩgetha tũhote gũkũra. Na guo ũingĩ nĩ waragia nĩ ũkaiguĩkana, koguo rĩ na njĩra mwanya nĩkĩo tũrenda tũnyitane. Tũrutaga o ga 50 tukahe mũndũ ũmwe. Rĩu tũra suggest turauga atĩrĩ tuongerere turutage 200 twambĩrĩrie kũgũranĩra ngũkũ, na twamenya atĩ tũtirĩ andũ a kũrorereria mwena ũmwe ũhoro wa kũrĩithia ng'ombe cia iria nigetha mĩciĩ itũ ĩtuĩke ya kũrũgama. Oho nĩ manyitĩte mbaru gũthondekwo na kwandĩkithio gwa gĩkundi kĩmwe kĩnene nĩguo makoragwo na uge mũnene rĩrĩa maramathia ũteithio kuma honge-inĩ cia thirikari na nginya ikundi-inĩ itarĩ cia gĩthirikari. Ndĩrambĩrĩirie na atumia tondũ rĩrĩ atumia nĩ moĩkaine nĩ makoragwo na ngurubu nyingĩ mũno, arũme not the same. Gũthiĩ mbere ikundi ici 17 irerĩgĩrĩra kũgĩa na umithio mũnene ũrĩa ũkanagia na ikundi kwĩyũmba hamwe. Ngiribotera Inooro TV kuma Kagundu Kinyona Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mugithi wa Jipange na Viusasa rĩu nĩwĩingĩrĩte thikũ yaguo ya kana ũgĩtuĩkania kaunti ya Meru ũmũthĩ kuma thoko-inĩ ya Matungu, Nkumbuti Mau nginyagia Isiolo, kũrĩa mũingĩ ũkenereire iheo ciraura tambura makĩyumĩria kwa ũingĩ gũkũngũĩra hamwe na memerekia mendete a ceceni cia Muga FM na Inooro FM. Nĩmatugĩtwo na mwago wa nyĩmbo nini mendete ta Tony Young, Joyce wa Mama na Kirkland Murangĩri gatagatĩ-inĩ kangĩ, kũrĩa na wa memerekia aya morĩtie aikari kũingĩra thĩinĩ wa mũtambo wa Jipange na Viusasa na ciringi 50 tu, kũrĩa mangĩonera tabarĩra itiganĩte na kwĩhotanĩra iheo. Mama arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia na Viusasa no mahotete kwĩmathĩra point kĩhĩri na nĩ matugĩtwo na iheo ngũrani kuma gwa Viusasa. Nimeshiriki na mchezo wa Viusasa na naimiza watu wa Timao waendelee kucheza mchezo wa Viusasa. Wanashinda familion na pia wenye wako na points mingi hapa sasa wamepewa 2K. Tumefurahia sana kwa ajili kwa hawa watu wa Viusasa, wamekuja wametutumbuisha kweli, wametuelimisha maneno mingi kuhusu Viusasa na kweli wametuonyesha jinsi unaweza hata shinda, na kama mimi nimeweza kujisindia t-shirt. Nimenunua point, nikapata point 120, nikapata mavuli, na vile nitaendelea kucheza ndo nitaendelea kucheza nipate milioni 2. Na siku ya leo tumeweza kufunga msafara wetu, tumepokelewa vizuri huko Tharaka-Nithi. Mbiu ya mgambo ikilia, kuna jambo. Mpenzi msikilizaji wa kaunti ya Embu, uko tayari? Wimwaro FM ikishirikiana na Jipange na Viusasa inakuandalia msafara wa kukata na shoka kwenye mtaa karibu nawe. Tunapasua kaunti ya Embu mwezi huu wa Oktoba, tukianza Jumapili tarehe 26 ambako tunatua Kibugu, Kathangariri, Manyata, Kianjokoma, Mugwi, Kanja, Iriari, Kathageri, Kigumo, Isiara, Kanywambora, Karurumo, Ugweri, Runyenjes, Kibwe. Kisha tumalizie mjini Embu. Jumatatu tarehe 27 tunaanza Moraro, tuelekee Gashuriri, Makima, Mashanga, Mutuavare, Kiritiri, Shiakago, Liando. Kisha tumalizie Kidhemo. Kutana na wanahabari tajika wa Wimwaro FM wakiwamo Kabuteni Murimi wa Kamwendia, Mr. Big G na Baba Njeru KK. Pia tutakuwa na Mokaya Junior
Junior kutoka Viu sasa. Nayo mirindimu ya burudani ikiongozwa na DJ K Bush. Kwenye mix wanamuziki Sharon mtoto wa mama na Warugeko Mwene. Tuna zawadi chungu nzima. Usikose. Njoo jipange na Viu sasa. Jitugo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugundaini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiku ciguka. Deposit ni 50, balance uri hena meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Guda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamaki ne milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077. Rauto share Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Woibotare na ruo kana kumagara nyondo-ini yaku no ikorwo ire dalili cia murimu wa kansa. Ona kuri oguo kansa ya nyondo no yukeita wibo muhoro wa gathiururi muororo ona kana wina ruo. Ungiona dalili ta ici nyondo-ini yaku ni wega uhiuke thibitari-ini niguo uthurimwo. Ndumiriri ino wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services ni tugwiciragia. Lete sembereria ai riare undiraria njanjoro ndani turanyuma murithi ini muthe hewira muthe ona ni huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria. Rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Surprise Naftari goko ni kuturi kwara ate bona githigithia goko turi gwetagwo bahati Naikuru ne ndagika 25 25 minutes kuma Naikuru town ginya itura ria Bahati turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Ero riria iturora turi magabebe turi magangano turekira beacon ngano-ini na gaka ni kanya gaku ga kwigwatira mugunda mwega mugunda munoru nayo horathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Mbego cia itunguru cikaraga nathari ihinda rigana atia? Mweri umwe na nuthu. Riria urahanda gitunguru gibataraga nutrient iriku riria urahanda? Ya mbere ni phosphorus. Ni phosphorus ni amete muhure iruhi. Hena challenge imwe twikaga gitunguru tutirimagira gitunguru ni kuheria tuheragiria tiri tumitana githugu earthing up. The moment wale mogwika gitunguru gyaku earthing up gitigotunguha. Ni twacokereria tuthie imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Timu ya Kakamega Homeboys ni ambatire nginyagia namba 2 murugamo-ini wa ligi ya KPL thutha wa kuhota Ulinzi Stars na bao 3-1 hari ngucanio iria ithakirwo umuthi kiharo-ini kia Bukungu county-ini ya Kakamega. Kakamega Homeboys ifungirwo ni Henry Omolo, Hilary Juma na Eston Esie guku bao ya Ulinzi ya kwehura maithori ikigathikwo netine ni muthaki wa Harambee Stars Boniface Mushiri. Riu thutha wa
maumirira maya Homeboys ina point 10 thutha wa guthaka ngucanio 6 na muigano uyu wa point 10 no wina atongoria Posta Rangers aria makaingira kiharo rucio na Gor Mahia na hari maumirira ma ngucanio ingi irithakirwo umuthi AFC Leopards hotire KCB na bao 2-1 wotani orotoyo ukiandikithio ni APS Bomet igithaka na Kariobangi Sharks. To be honest, we played badly today. We seriously played badly. Right from our defense, our midfield, things were not right for our players. So I think there's work to be done. Tuko na hizi points sana, tumfanya mazoezi sana, tukisisitiza sana tuweza kupata zile chances zenye tunapata. Na nashukuru vijana wangu wamekuwa na lot of urgency katika transitions na zimetupatia hizo mabao. Na hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro ma Inoro hwaini no ririkana wona cihanda thaa 3 nigukorwo ngicokereria haha na mangi maingi mario rathie na mbere na kuhariririo guku kwa Inoro TV na ririkana umuthi tondu ni Juma no tugukorwo na ndereti ya mishiitu kuria tugukorwo tukeririria uhoro wigie bara cia heho kana cold war hari andu mendaine kana mishini nie njitagwo wa Mbui wa Macharia mutauritu na njira ya Shiko ni Lizu wa Ngarika kwendithiria hwaini mwega.